Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi mwena wa Grogoni Corner Shop. Haha ni muhaka-ini wa gicigo kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na Kajiado ya Ithwiro, na uria umuthi tugukorwo tukirika ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na ugitiri uria ukoretwo uhana mwena uyu. Tukunyitanira na amwe aria makoretwo makihuthira barabara ino na ni gukorwo agitutariria hihi ri ugitiri ukoretwo hana atia. Ukwenja na maritwa maku? Maritwa makwa njitagwo Joseph Kirika wa Kimani, na gwitu ni guka njukite guthukumira guku no ugitiri ti muhoreru guku mwena-ini wa Kajiado tondu nginya thagiri ya muthuri wi haria ni irathire iraiywo na irari na mbembe irahiaga. Uguo kundu guku no tuge turorerwo wega biu, thirikari ya guku ni komete tuke turorerwo na njira igwete. Njira no itwikaga ni njira ya Girogo ni ndunyeirwo ho thimu ithatu na bado hari ona andu angi bado matunyitwo na maraiga ona otia horeru na njira ino no iraigite no nginya hingwo kana handwo marigo. Maritwa njĩtagwo Peter Muiruri, ndi muikari wa Ngong'u na ndutagira wira ha Corner Shop ndi ta boda boda. Na ugitiri ha Ngong'u ni ukoretwo wina thina kuma hindi ria twatunyirwo matawa, tondu hindi ya matawa mariho andu ni meyonaga, no riu kuma ria twatunyirwo matawa tukihorerio barabara andu makoretwo magitunywo thimu, magatunywo nginya nduthi, makahurwo. Turenda thirikari yo ikinya itucugurikire maundu ma matawa, mostly mukwenja matawa muno, matawa tuthondekerwo in fact tungithondekerwo matawa ona andu ni megukorwo makiona wega na mikora ni gwitigira. Then kindu kingi ngiongerera ukorwo andu matireyona, ugakora nginya micini, ugakora nginya ngeti ni cikurirwo ni undu wa kwaga utheri. Koguo kindu gia bata kiria turabatara muno ni utheri muno. Ngatho. Ica ikuhi ni turakorirwo tukimemerekia kana turakorirwo tukionania uria uhaguku wa ugitiri kana uria ciiko cia uhaguku wa ugitiri ciongererekete muno mwena uyu wa Kajiado ya Ithwiro. Giko gica ikuhi arikia gate 16 gukorwo ikimunywo kwa ihinda ria mieri iri. Tukorwo tukinyitanira na amwe aria makoretwo magikara mwena ucio matwire hihi ni mathina mariku mukoretwo mukigerera hindi ria murathie kumathia motungata kana hindi mwathie kuhura riboti ciegemainie na kuiywo kwa gate cianyu? Tukoretwo twina thina munene muno uhoro wa gutwara kuripoti crime iria ikoretwo twinayo thiini wa kuiywo gate Kiviko, tondu kuria twagirwo turipoti Kisamis na haria Kiviko police post hatikoragwo na ngari, koguo na wa mahurira thimu maugaga matingihota guka for response tondu gutire ngari. The other thing, borithi cia guku Ngong'u matingihota guka mwena wa Kiviko tondu matiagirwo makome kuu kiwatho. Koguo ithwe andu a Kiviko twi hau gatagati-ini no thina twinaguo. Thaa ici kuria Kiviko gate no kuiywo iraiywo na twaripoti hatire kaundu karathie na mbere. Kuma hingo ria tukoretwo tukiaria uhoro ucio tutionete DC, tutionete DO, tutionete macibo, ona tutionete anene ya borithi magiuka magithiuruka kuria gwitu Kiviko makiuria niki kiratuthumbura. No gukira makirite, no nikio turauga atiriri ithuĩ ta wenyeji wa Kiviko ri riu ithuĩ nĩ ithuĩ tukuoya security at our own hands. Cio niguo uge wa aikari a Corner Shop guku ni Kajiado ya Ithwiro, na ni ndikuongerera maundu maingi ngucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Corner Shop Kajiado ya Ithwiro, Ngetika Wacuka wa Kiarie.